Mũbango mwerũ wa gwakĩra andũ arĩa magũmĩirwo nĩ mũiyũro wa maĩ ũrehete gĩkeno kũrĩ makĩria ma andũ 6,000 arĩa mahutĩtio nĩ thĩna ũyũ. Thutha wa kĩama kĩa Mũtharaba Mũtune kwanĩrĩra atĩ nĩ gĩkũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 1 gũtabania waki ũyũ. Akĩaria kaunti-inĩ ya Kilifi, Abbas augĩte makĩria ma andũ 1,000 kuma kaunti-inĩ ĩno magũkorwo makĩgunĩka na mũbango ũyũ. Kaunti ya Kilifi ni watu walioathirika kwa hizi nyumba itakuwa 1223, na hao ndio tunawajengea. Hao ndio kwanza wanapata mabati kwa shiri wamemaliza kujenga ile kiwango cha kwanza. Mwena-inĩ wake minista wa gũthaitĩra mogwati kaunti-inĩ ĩno Rachel Musyoki nĩ acokeirie ngatho kĩama kĩa Mũtharaba Mũtune na oho akoria aikari a kaunti ĩno mathamĩre kũrĩa matangĩkinyĩrwo nĩ mũiyũro ũyũ. Baada ya mafuriko tuliweza kuhamishwa kutoka sehemu ya chini tukaja huku sehemu ya juu. Tukajitahidi, wale ambao walijitahidi kwa sababu ya fedha wako nazo tukaweza kununua mahali. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Kamau wa Githĩnji.